Nindamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndire na uru ndina thayo wa Mwathani. Ningenete ni tondu wa ihinda ona kanya gaka ithe witu aheanite nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai. Nindiraririe muthenya wa ira no horo uria ndiraririe ndirauga atiriri hindi iria mugairwo ari mwanari ndari undu akoragwo atiganite na ngombo ona gwatuika niwe mwene indo ciothe. Uguo ndirakiaria ndirauga atiriri mwana ni mundu uria ukoragwo eyohanitie na watho. Uguo mundu uria uturaga eyohanitie na maundu ma watho ri mundu ucio niwe kiugo kia Ngai kireta mwana, na mundu ucio ndangihota kugaya wega wa Ngai uria weraniirwo. Uguo ndirakiaria ndirauga kwi andu matuirwo agai a wega wa Ngai na maundu maria monekaga no undu wa wega wa Ngai ta wega ucio wa Ngai o mbere na riu ningi roho mutheru uhonokio uthingu muoyo wa tene na tene thayo ona gikeno. Macio ni magai maria meraniirwo ati andu ri ni magakinyerio maundu macio na undu wa wega wa Ngai uria uturaga muoyo. So kiugo kia Ngai kiraugaga atiriri ni kuri na egairwo, no egairwo acio ri tondu uria maikarite meciana ri direct matingihota kunengerwo igai riu. Niki tondu wa gukorwo maikarite meciana, nake mwana no ni uria wikaraga eyohanitie na maundu maria ma watho. Uguo hindi iria wakorwo kuma watho-ini ri direct hindi yo niguo ngihota gutuika igai. Na turakiona atiriri gitumi gia Kristo oke kinene ri nigetha akore andu aria maturaga mathagwo ni watho. Niki nigetha matigithukanie na wana ucio, arikie kumatigithukanie ri mahote kugaya igai riria ria wega wa Ngai uria uturaga muoyo. Uguo ndirakiaria ndirauga uguo na ndirauga atiriri umuthi Mwathani endari ni kwenda kwaria uhoro wa uria twakurirwo uhoro-ini wa watho nigetha tumenye atiriri tukuritwo na njira iriku. Na ngiuga ati ni twakurirwo uhoro-ini wa watho nigetha tutikae ringi guthamakagirwo ni watho o ta mundu uria gwitwo Adamu ri. Uguo ni kweherio Kristo atweheragia kiumo-ini kiria kia mundu gwitwo Adamu nigetha Kristo we mwene atuike niwe kiumo gitu. Uguo ngiuga ni tweheretio uhoro-ini wa watho kana ni tukuritwo uhoro-ini wa watho ri nigetha tumenye atiriri uguo ni atia uhoro ucio niguo utarie nigetha wicirie na wicuranie uhoro uyu. Uguo ndirenda tuthome kiugo kia Ngai thiini wa Aroma 7. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri gitwarithia na mbere irauga uu atiriri ario a ithe witu nikare mukirigwo ni uhoro wa watho amu ne kwaria ndiraria na andu aria moe maundu maguo ri ati watho wathaga mundu o hindi iria yothe akoragwo ari muoyo. Uguo mundu gwitwo Paulo araria kauga atiriri riu nikari mungirigwo ni uhoro wa watho ni tondu ndiraria uhoro wa maundu maria muramenya. Niki tondu andu acio aragiria andu mamenyaga uhoro wa watho makamenya uhoro wa maundu ma watho. So mundu gwitwo Paulo akauga atiriri ati ni tondu ndiraria uhoro wa maundu maria muramenya ri na watho ri ati wathaga mundu hindi iria yothe ari muoyo. Uguo hindi iria yothe mundu muoyo ri mundu ucio aturaga anyititwo ni watho nigetha watho turio mwathaga. Uguo ni kuga atiriri nigetha watho utuike ni wa kurekia ri nigetha watho utuike ati ni watiga gugwatha ri no nginya ukinyirira point ya gukua nigetha gutuike watho ni wa kurekia. Tondu watho ndungihota gukurekia o tiga ukorirwo ni wakua. Niki tondu kiugo kia Ngai kiuga atiriri watho ri wathaga mundu hindi iria yothe ari muoyo. Watho wathaga mundu hindi iria yothe ari muoyo. Uguo angikorwo mundu muoyo ri mundu ucio aturaga athagwo ni watho. Kiugo kia Ngai gikauga atia ndenda tuthome thiini wa Aroma nigetha tondu turauga atiriri ni tutigithukanitio na watho. So tutigithukanitio na watho na njira iriku? Uguo ndirauga atiriri ni tutigithukanitio ri noguo ndirathomire kiugo kia Ngai niguo tondu kiugo kia Ngai kirauga watho wathaga mundu hindi iria yothe mundu ucio ari muoyo. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati hakire uguo ri tukiuge atia ne tuture o twiagie niguo wega wa Ngai oingihage he turwaga gwika uguo
kae ithui aria twakuire tugitheka woro-ini wa kwihia o guthenga ri tungitura atia o twihagia. Mwari wa ithatu, kae mutoi ati ithui aria twabatithirio tutonyio thiini wa Kristo Jesu, twabatithirio tutonyio thiini wa gukua gwake. Haleluya. Kiugo kia Ngai kiuga atiriri thiini wa Aroma 6 kuma mwari wa 1 mwari wa 2 rauga atiriri ati kae mutoi ati ithui aria twakuire nigetha tuthenge uhoro-ini wa wihia o guthenga. Oguo kururira kiugo ithui aria twakuire, oguo ni kuga atiriri nigetha ukinye point ya gutigithukanio na wihia ri no nginya ukorwo he gikuo geragira, so nigetha utuike ni wamuranio na wihia. So kiugo kia Ngai gikauga atiriri kae ithui aria twakuire tugithenga uhoro-ini wa wihia guthenga ri tungihota atia guturwo twihagia. Oguo mundu uria ukuite agakuira wihia ri mundu ucio ndangihota gutura ehagia. Niki? Ni tondu mundu ucio ri already ni akuite. O mundu uria wakimerera ona mwiri uria wa wihia ri ukaninwo. Haleluya. Kiugo kia Ngai kiuga atia mwari wa 3 ati aria kae mutoi ati andu aria mabatithirio okururire andu aria mabatithirio magitonyio thiini wa Kristo. Oguo ucio ni undu umwe ati matonyirio thiini wa gukua gwake. Haleluya. Oguo ndirenda kuga atiriri hindi iria Kristo Jesu we mwene okire guku thi akineana agikua ri kiugo kia Ngai kirauga atia ati na ithui ri hindi iria twabatithio ri nigo tonyio tutonyagio thiini wa Kristo tugatonyio thiini wa gukua gwake. Oguo ni kuga atiriri hindi iria mundu atonya thiini wa Kristo ri na njira iyo ri mundu ucio atonyagio thiini wa gukua kwa mwathani Jesu nigetha mundu ucio ri atuike atiriri gikuo kiria mwathani akuire ri onake ni akuanire hamwe na mwathani. Haleluya. Kiugo kia Ngai gikauga atia? Gikauga ati kindu kia mbere mundu hindi iria kinya ni gubatithio ri mundu ucio abatithagio kindu kia mbere atonyio thiini wa Kristo. Hindi iria watonyio thiini wa Kristo Jesu ri kindu kiria kingi gikikaga ri hindi iria mundu egia thiini wa Kristo mundu ucio ri ni gukua kuanagira hamwe na mwathani kugerera ubatithio. Oguo ni gukua kuanagira hamwe na mwathani. Haleluya. Oguo ndirenda kuga atiriri ni kuga andu aria me thiini wa Kristo, andu aria me thiini wa Kristo ni makuite ni tondu wa gikuo kiria kia mwathani ri. Andu aria nao matonyagio thiini wake ni undu wa ubatithio ri andu acio ni gutonyio matonyagio thiini wa gukua kwa mwathani magatonyio gukua-ini kuria Kristo Jesu akuire nakuo. Oguo ni kuga atiriri mundu uria urikitie kugerera njira ya ubatithio ri mundu ucio ri akagia thiini wa Kristo. Mundu ucio ni arikitie gukua hamwe na Kristo Jesu hamwe na mwathani. Oguo ataragirwo nake atiriri ni akuite na kuanire ku hamwe na Kristo Jesu. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri mwari wa 4 tondu ucio ri twabatithio ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuo-ini kiu. Haleluya. Oguo twabatithio hindi iria watonyio mai-ini ri ni guthikwo thikagwo. Oguo ni kuga atiriri ni wakuanira hamwe na mwathani, ni wakuanira hamwe na mwathani, wakuanira nake ri hindi iyo watonyio mai-ini ri ni guthikwo thikagwo, ni gutonyio tonyagio hamwe na gukuanira kuria kwa mwathani ugathikwo. Kiugo kia Ngai gikauga atiriri kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati ni guthikwo mwathikirwo hamwe nake gikuo-ini kiu. Oguo ni kuga andu aria me thiini wa Kristo Jesu onao ni makuite angikorwo Kristo Jesu ni akuire ri na aria matonyagio na thiini wa Kristo na magabatithio ri magatonyio thiini wake na undu wa ubatithio. Andu acio ri matonyagio thiini wa gukua kwa mwathani Jesu.
haleluya. Ũhoro ũrĩa tũtungataga rĩ, ũhoro ũrĩa tũtungataga nĩ wa wĩtĩkio. Ũguo mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie wĩra wa Ngai rĩ, wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩ, na ũndũ wa mũrũwe rĩ, mũndũ ũcio nĩ oĩ atĩ Kristo nĩ akuire, nake ũcio o rĩngĩ wĩtĩkĩtie wĩra ũcio rĩ, nĩ oĩ atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa Kristo nĩkuo tũkuaga o mũndũ ũrĩa wakĩmerera ũkaninwo. Na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 2 thĩinĩ wa Roma 6 mũhari wa kuma 2, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, atĩ kaĩ andũ arĩa makuire magĩthenga ũhoro-inĩ wa wĩhia o gũthenga. Ũguo gĩkuũ kĩu kĩa wĩhia nĩ kĩrĩkũ? Nĩ rĩrĩa tũtonyagio thĩinĩ wĩhia. Gĩkuũ kĩrĩa twakuĩrĩire wĩhia nĩ na ũndũ ũrĩa tũtonyagio thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Hĩndĩ ĩrĩa watonyio thĩinĩ wake rĩ, ũtonyagio thĩinĩ wa Kristo ũgakuĩra wĩhia, na warĩkia gũkuĩra wĩhia rĩ, nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ũtangĩhota rĩngĩ gũtuĩka atĩ nĩ wacoka kwĩhagia, nĩ tondũ nĩ ũkuĩrĩire wĩhia ũcio. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ tondũ ũcio twabatithio nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake gĩkuũ-inĩ kĩu, nĩgetha atĩ o ta ũrĩa Kristo ariũkirio agĩkiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya wa riri wa Ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre na mĩtũũrĩre ya muoyo mwerũ, amu twagĩkorwo nĩ gũciarithanio tũciarithanĩtio nake na kĩgerekanio kĩu gĩa gũkua gwake rĩ, haleluya. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mabatithagio rĩ, nĩ gũciarithanio maciarithanagio na Kristo Jesu kĩgerekanio-inĩ gĩa gũkua gwake. Ũguo nĩ kuga onao rĩ, nĩ makuĩte. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa thĩinĩ wa Korintho, thĩinĩ wa Aroma 7, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa, atĩ watho rĩ, wathaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yothe mũndũ ũcio arĩ muoyo. Ũguo nĩgetha ũtuĩke nĩ warekio nĩ watho rĩ, no ũkorirwo ũkuĩte, haleluya. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa, atĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twabatithirio rĩ, nĩ gũtonyio twatonyirio thĩinĩ wa gũkua kũu gwake. Ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũbatithĩtio na njĩra ĩyo agatonyio thĩinĩ wa maĩ agakua agathikwo, mũndũ ũcio rĩ nĩ arĩkĩtie gũkua. Ũguo gũkua kũu rĩ, twakuire rĩ, ũguo nĩ kuga nĩ tũkuĩte andũ arĩa me wega-inĩ wa Ngai, andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo acio nĩ makuĩte kũgerera gĩkuũ kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩa mwathani witũ Jesu, haleluya. Ũguo nĩ makuĩte magatigithũkanio na watho, haleluya. Ũguo kĩndũ kĩa mbere he kĩndũ ndĩrenda ũmenye, nĩgetha mũndũ atigithũkanio na watho rĩ, mũndũ ũcio no akuire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ rĩrĩa akoragwo ikarĩte atatonyete thĩinĩ wa Kristo, mũndũ ũcio atabatithĩtio rĩ, ndakoragwo atonyetio thĩinĩ wa gũkua kwa mwathani witũ Jesu. Ũguo ũbatithio rĩ, ũcio tũbatithĩtio naguo rĩ, ũbatithio ũcio rĩ, ũtũtonyagia thĩinĩ wa gũkua kwa mwathani witũ Jesu, nĩgetha gũtuĩke ona ithuĩ nĩ tũkuĩte. Nĩkĩ? Nĩgetha tũtigithũkanio na watho, tondũ watho ũtũũraga wathĩte mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yothe arĩ muoyo. Mũndũ angĩtuĩka nĩ akua, mũndũ ũcio nĩ kũrekio arekagio nĩ watho. Ũguo nĩ kuga gĩkuũ kĩrĩa tũkuĩte thĩinĩ wa Kristo Jesu, twakuire gĩkuũ kĩu nĩgetha tũtigithũkanio na watho, nĩgetha watho ũtũrekie gĩkuũ kĩrĩa tũkuĩte. Otherwise angĩkorwo ndũrĩ ũrakinya gũkua thĩinĩ wa Kristo, nĩ kuga ndũrĩ watigithũkanio na watho, nĩ kuga ndũrĩ warekio nĩ watho. Tondũ rĩrĩa mũndũ rĩrĩa rĩothe atũũraga muoyo rĩ, mũndũ ũcio atũũraga athĩtwo nĩ watho, atũũraga ohetwo nĩ watho. No mũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkua thĩinĩ wa Kristo Jesu na kĩgerekanio kĩrĩa gĩa gũkua gwake rĩ, mũndũ ũcio nĩ atigithũkanĩtio na watho, mũndũ ũcio nĩ atigithũkanĩtio na watho. Na ngĩaria ndĩraugire atĩrĩrĩ,
watho rĩ nĩguo hinya wa wĩhia. Oguo nĩgetha mũndũ akũrwo wĩhia-inĩ rĩ gũtingĩahotekekire o tiga mbire kuohorwo watho-inĩ. Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Agalatia Aroma 6:2 yauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ rĩrĩa angĩkorwo nĩ tũkuĩte rĩ kaĩ tũngĩhota atĩa gũtũũra twĩhagia? Angĩkorwo nĩ tũkuĩte tũgathengera wĩhia o gũthenga rĩ, oguo tũngĩhota atĩa gũtũũra twĩhagia? Tũkona atĩrĩrĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩkuagwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ arĩa mamwĩhokete, nĩ arĩa me thĩinĩ wake. Andũ arĩa makuĩte na gĩkuũ kĩu rĩ, gĩkuũ kĩu nĩ kĩmwe na gĩkuũ kĩu nĩkĩo gĩtũtigithũkanianagia na watho. Watigithũkanio na watho rĩ ũtigithũkanagio na wĩhia. Nĩkĩ? Tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Aroma 6:14 ĩrauga atĩrĩrĩ rĩu wĩhia ndũrĩ na hinya wa gũtwatha nĩ tondũ tũtirĩ gũthamakagĩrwo nĩ watho. Haleluya. Oguo kuohorwo watho-inĩ rĩ nĩ kuga rĩu wĩhia nĩ gũtunywo tunyĩtwo hinya, tondũ hinya wa wĩhia nĩ watho. Oguo gĩkuũ kĩrĩa tũkuaga thĩinĩ wa Kristo Jesu rĩ gĩkuũ kĩu gĩtũtigithũkanagia na watho, tondũ no nginya mũndũ arekagio nĩ watho hĩndĩ ĩrĩa akua. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gwatuĩkaga mũndũ rĩu mũndũ ũcio ti mwatho, ndangĩhota rĩngĩ gwathagwo nĩ watho, tondũ watho ndwathaga arĩa akuũ, watho wathaga andũ arĩa me muoyo. Oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya Kristo we mwene, no nginya ũtonyio thĩinĩ wa gũkua gwake, ũtonyio thĩinĩ wa gũkua gwake nĩgetha gũtuĩke atĩa atĩ nĩ ũtigithũkanĩtio na watho. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ andũ aitũ ndĩrenda gũcoka thĩinĩ wa Aroma ĩyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Aroma 7:2 amu mũtumia o wothe ũrĩa wĩna mũrũme rĩ aikaraga mohanĩtio na mũthuriwe nĩ watho o hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio muoyo. Ndĩrenda rĩu ũthikĩrĩria haha andũ aitũ, ũhoro ũyũ rĩ rĩrĩa ũgũthomwo rĩ andũ nĩ meciragia nĩ wa mũciĩ, no nĩ atĩrĩrĩ mũciĩ nĩguo wagerekanĩtio na kĩhiko gĩa Kristo na kanitha. Oguo ũhoro ũyũ rĩ nĩ wa hitho mũno na ũkoniĩ Kristo na kanitha. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia, hĩndĩ ĩrĩa mũthuri muoyo rĩ atĩ mũtumia rĩ atũraga ohetwo nĩ watho ũrĩkũ wa mũthuriwe hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuriwe muoyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa atĩ mũndũ ũcio mũndũ wa nja rĩ kana mũtumia rĩ atũraga ohetwo nĩ watho hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuriwe arĩ muoyo. Wathoma thĩinĩ wa Isaya hau twĩna mũtumia na twĩna mũthuri. Wathoma thĩinĩ wa Isaya 54:5 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa atĩ nake atĩ niĩ nĩ niĩ mũthuri wanyu, atĩ nake etagwo atĩa, etagwo Jehova mũnene wa ita. Haleluya. Oguo niĩ nĩ niĩ mũthuri wanyu, oguo mũthuri witũ rĩ nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa atĩ etagwo Jehova mũnene wa ita. Aretwo mũthuri nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩwe watũthurire, nĩ tondũ wa gũtũthura. Oguo atũthura rĩ direct rĩ ta rĩu tũngĩũka kwĩ ũhoro wa gũkũ thĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũthuragwo rĩ nĩwe ũkoragwo mũtumia, ũrĩa ũthuranaga nĩ mũthuri. Ona kũngĩthima thikũ ici andũ nĩ maragarũra mũtugo, no mũtugo rĩ ũrĩa ũkoragwo hana rĩ ti wa mũndũ wa nja kũri mũndũ mũrũme, nĩ tondũ wa ũrĩa ũbatiĩ gũthurana rĩ nĩ mũndũ mũrũme. So Ngai nĩ tondũ wa gũtũthura rĩ direct kumanagia na hau rĩ akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe mũthuri witũ, nake hetagwo atĩa Jehova mũnene wa ita. Na angĩkorwo Jehova nĩwe mũthuri witũ rĩ oguo nĩ kuga atĩrĩrĩ atumia rĩ nĩ ithuĩ tũgerekanĩtio na atumia, oguo Jehova nĩwe mũtũthuri. Haleluya. Oguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa
ati mutumia aturaga ohetwo ni watho hindi iria yothe muthuri ari muoyo. Oguo ndirenda kuga atiriri, angikorwo Jehova niwe mututhurire na ithuĩ athurwo ri, oguo ni ta kuga atumia ri, oguo mutumia ucio ri uturaga ohetwo ni watho riria muthuri we ari muoyo ri, mutumia ucio ni uriku ni ithuĩ hindi tondu Ngai niwe mututhuri. Ndirenda kuga atiriri, hindi iria Ngai we mwene ateneanite, tondu wathoma kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Johana 1:14 kiugo kia Ngai kirauga atiriri, ati nake ohoro ri agituĩka mũndũ gĩ ohoro. Harĩa rũgongo nĩ rauga ohoro warĩ Ngai, onaguo ohoro ri nĩguo Ngai. 14 kauga atĩa? Nake ohoro ri agituĩka mũndũ, agĩũka gũkũ thĩ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ohoro ũrĩa wa ma, atĩ ena riri na ithuĩ tũkĩmuona ri arĩ na riri ota wa mwana wa mũmwe. Kururĩra riri ota wa mwana wa mũmwe. Oguo nĩ kuga atiriri, mũriũ ri nĩ riri wa Ngai. Oguo mũriũ ri nĩ riri wa Ngai. Oguo Ngai erutire we mwene agĩũka gũkũ thĩ ena riri ota wa mwana wa mũmwe. Kiugo kia Ngai gĩkauga atĩa? Ũcio niwe watuthurire. Wathoma kiugo kia Ngai thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 16 ri irauga atĩa? Atĩ ti inyuĩ mwathurire niĩ, atĩ niĩ nĩ niĩ ndamuthurire inyuĩ, oguo ngĩmwamũra nĩgetha mũthiĩ mũciare maciaro. Oguo niwe watuthurire. Kristo ri akĩra andũ ũguo, akĩra atũmwo ũguo, atĩ inyuĩ ti inyuĩ mwathurire, tondu ti ithuĩ twathurire Ngai, niwe watuthurire. Direct agatuĩka niwe mũthuri witũ. Na ithuĩ athurwo ri tukagerekanio na atumia, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tondu wa guthurwo. So kiugo kia Ngai gĩkauga atiriri, atĩ mutumia atũrage muohe nĩ watho hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuri we arĩ muoyo, hĩndĩ ĩrĩa yothe mũthuri we arĩ muoyo. Oguo nĩ kuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Ngai atarutĩte agĩũka gũkũ thĩ na riri wa ota wa mwana wa mũmwe ri, akĩneana ri, mwakĩambwo mũtharaba-inĩ ri. Oguo nĩ kuga atiriri, haleluya. Oguo nĩ kuga atiriri, twatũraga tuohetwo nĩ watho. Nĩkĩ? Tondu mbere ĩyo rĩrĩa atũraga muoyo ri tũtingĩahotire kũrekio nĩ watho, tũtingĩahotire kũrekio nĩ watho. Oguo na kĩhumo kĩa watho ri nĩ Ngai we mwene. Kĩhumo kĩa watho ti Musa, kĩhumo kĩa watho ti Ngoma. Tũronire thĩinĩ wa Edeni ri nĩkuo kĩhumo kĩa watho, nĩkuo kĩhumo kĩa watho, na nĩguo mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega na ũru. Oguo ndĩrauga atiriri, kĩhumo kĩa watho nĩ Ngai. Oguo ũrĩa ũngĩahotire kuohora andũ watho-inĩ nĩgetha mathamakagĩrwo nĩ ũhoro ũngĩ ri no Ngai we mwene. Oguo agĩũka we ũhoro agĩtuĩka mũndũ na ithuĩ tũkĩmuona ri, ona arĩa mamuonire na maitho ri maya ma mwĩrĩ ri, atĩ mamuonire ena riri ota wa mwana wa mũmwe. Haleluya. Oguo mwana wa mũmwe nĩ riri, Ngai akĩruta no onekanire nĩ ithuĩ ena riri ota wa mwana wa mũmwe. So hĩndĩ ĩrĩa tũra-address Kristo Jesu ri ariwe mũrũ wa Ngai ri, ũcio nĩ riri ũmwe wa Ngai tũkoragwo tũkĩnyihĩria, nĩ riri wa Ngai tũkoragwo tũgĩkumia na tũgatĩaga riri ũcio o ta ũrĩa Ngai onire kwagĩrĩire. So Ngai we mwene ri okire gũkũ thĩ ena riri ota wa mwana wa mũmwe. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Gĩkauga atiriri, nĩgetha mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arĩ muoyo, mũthuri no nĩ Ngai. Oguo na ithuĩ ri tũrĩ athurwo atumia. Oguo nĩ kuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo ri, hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo ri tũikarĩte tũnyitĩtwo nĩ watho, tũikarĩte tuohetwo nĩ watho, tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tũgerekanĩtio na atumia. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atiriri, kiugo kĩa Ngai gĩkauga ũũ, irauga atiriri, ĩrĩa mũthuri amwo no rĩrĩ mũthuri angĩkorwo nĩ akua ri, mũtumia ũcio nĩ atigithũkana na watho ũcio ũramuohanĩtie
na muthuriwe. Haleluya. No riri muthuriwe angituika ni akua hari mutumia ucio ni atigithukana na watho ucio, oguo nikio Ngai okire ena lirio ta wa mwana wa mũmwe. Oguo nigetha mundu ohorwo watho-ini ri no nginyanagia kungiagiire na gikuo, na gikuo kiu kiagiire kuo ri kia mwana wa mũmwe, kia mwana wa mũmwe kiria twaragia oro akio gia Kristo Jesu. Haleluya. Ucio ni lirio mwe wa Ngai. So agioka, so gikuo giake ri kiugo kia Ngai kiuga atiriri ati no muthuri ucio angituika ni akua ri mutumia ni gutigithukana atigithukanaga na watho ucio ramunyitite. Oguo ni kuga hindi iria Kristo eneanire, hindi iria akuire ri direct kiria giaturekirie ni watho. Oguo watho kirekia mutumia, watho kirekia mutumia. Atumia ni ithue uragio ria tuohoretwo watho-ini na gukagia na andu monaga atiriri ati kai tutohoretwo watho-ini. No kiugo kia Ngai ni githeru muno. Uhoro ucio tu wa muthuri na mutumia, uhoro wa muthuri na mutumia ri niguo wagerekanitio na ngwataniro ya Kristo na kanitha. Uhoro ucio wa muthuri na mutumia niguo wagerekanitio na ngwataniro ya Kristo e mwene na kanitha. Oguo muthuri uria urerwo ati akua ri mutumia ni kuohorwo ohoragwo watho-ini. Watho ucio ramunyitite tondu wa muthuri we gukorwo e muoyo ri watho ucio muthuri we akua ni kumurekio murekagia. Oguo gikuo gia Kristo mutharabai-ini ri giatumire turekio ni watho. Ithuĩ atumia ithuĩ tugerekanĩtio na atumia ri ni undu wa gikuo gia Kristo ni kurekio twarekirio ni watho. Niki tondu muthuri angikua ri mutumia ri ni gutigithukania tigithukanagio na watho uria uramunyitite, gugatuika atiriri riu mutumia ucio ti mwene watho. Oguo direct ni kuga gikuo gia Kristo Jesu ri mutharabai-ini ri gikuo kiu ri giatutigire tutari ohe ni watho, giatigire mundu wothe emuohore ni watho, o tiga wendire guikara ohetwo ni watho. Tondu uhoro wa kwineana he Kristo ri ti uhoro wa kuringaniririo. Macio nĩ matua tigĩirwo o ta ũrĩa Adamu aheirwo matua nigetha atue, nigetha athure. Oguo onawe nĩ ũhetwo ũhoro wa gũthura. Oguo kiugo kĩa Ngai rĩ gĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkua gwa Kristo nĩ kũrekio twarekirio nĩ watho ũrĩa watũnyitĩte. Uragia mundu ohoretwo atia watho-ini, tuohoreirwo ku watho-ini. Oguo gikuo kia Mwathani kio kenyewe giatuohorire watho-ini. Ta gicoke gutuika ati Kristo Ngai we mwene ri okire kionekana na riri wa ota wa mwana wa mũmwe tukimwona. Oguo agikua ucio agikua mutharabai-ini gucoke gutuike na gitumi kiria giatumire akue ri nigetha tutigithukanio na watho, nigetha turekio ni watho uria watunyitite tondu muthuri ni agikua. Muthuri ni agikua. Oguo direct ni kuga atiriri hindi iria ungiikara wigwatanitie na watho na Kristo akuire atutigithukanie na watho ri watho turekie ri ungituika wihocetie watho-ini, ungituika uri ndungata ya watho ni kuga ukoragwo kinyarara ki ukoragwo kinyarara gikuo kia Mwathani Jesu ni tondu akuire nigetha turekio ni watho. Oguo turi arekie ni watho andu itu ni turikitie kuohorwo watho-ini na wathoma kiugo kia Ngai horo worathi wa Kristo Jesu uria keneana ri no ari murathe. Wathoma thiini wa kiambiriria 2 rauga atia? Kiambiriria 2 muhari ni wa kuma ki ni wa 24. Kiambiriria 2:24 thikiriria ũrathi wa kuguũranĩrio gwa Kristo na ũrĩa maũndũ magekĩka nĩgetha tũtuĩke nĩ tuohorwo na nĩgetha tũtuĩke atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũikĩire Kristo Jesu rĩu twĩ rũciaro rwake. Thikĩrĩria kiambiriria 2 ũyũ nĩ ũrathi ndĩrathoma. Thomaga kiugo kĩa Ngai ũhoro ũrĩa njaragia ngĩringithanagia na watho, ngaragia ngĩringithanagia na morathi marĩa manabii, morathi marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ, njaragia ngĩringithanagia.
oguo ngonanagia mayohoro ucio. So uyu ndirathoma ni urathi wa kuguuranirio gwa Kristo Jesu. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri kiambiririo 2:24 tondu wa uguo ri mundu murume ni atigane na ithe na nyina. Oguo ndauga atia ohoro wa muciiri, ohoro wa muthuri na mutumia ni kerekano ya Kristo na kanitha, kana ni kiruru ya Kristo na kanitha. Oguo kiugo kia Ngai akiuga atiriri tondu wa uguo mundu murume ni agatiga, mundu murume ni agatiga ni atigane na ithe. Oguo o mbere ri ambaga gutigana na ithe na nyina, agacoka agatiga nyina. Oguo no ambire gutiga ithe, no ambire gutiga ithe ni Kristo ambire gutigana na ithe. Oguo atigana na ithe ri tondu onithanirio na riri, Ngai onithanirio na riri o ta wa mwana wa mumwe, riri uria tutiaga. Nikio tutaugaga ati ni Ngai wakuire, tugaga ni muriu. Niki tondu ni riri ucio tutiaga, ni riri ucio twinyihagiria. Oguo no atigire ni Kristo Jesu agitiga ithe, no anyita agitiga ithe akinya guku thi aciarwo ta mundu ri, tondu kiugo kia Ngai kiuga we ohoro agituika mundu aciarwo ta mundu ri. Kiugo kia Ngai kirauga ati nake ni agatiga nyina, nake Kristo ni gwekire ambire agitiga ithe. Arikia gutiga ithe ri oka guku thi ri ni atigire nyina, atiga nyina ni kigwathire. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati magwatane na muka nao eri matuike mwiri umwe. Haleluya! Magwatane na muka nao eri matuike mwiri umwe. Haleluya! Matuike mwiri umwe. Niki ni tondu wa kugwatana, ni tondu wa kugwatana na muka. Oguo Kristo Jesu agitiga ithe akinya guku thiri ni atigire nyina. Ona kungithima ni ari na kuria gwetagwo kwao ri, oma ni ati hindi iria aumire kuu kwa agitiga nyina ri aturaga na arutwo athiururukaga, aturaga arutanaga. Gwakinya utuku ri athiaga kirima-ini, ndainukaga kuria kwa nyina, athiaga kirima-ini. Oguo ni kuga ni atigire, na gitumi gia atige ri nigetha agwatane na muka. Nio atumia merwo ni ariku magerekanitio na atumia ni ithue, nikio atigire. So twagwatana atiga ri okire agwatane na ithue. So twagwatana na ithue tutwikaga ki? Tutigwatana mutumia na muthuri magwatana ri matwikaga mwiri umwe. So ithue twagwatana na Kristo ri tutwikaga ki? Thiini wa Korintho wa mbere 6, Akorintho wa mbere 6 kiugo kia Ngai kirauga atia? Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, kirauga atiriri Akorintho wa mbere 6:17 irauga o no riri mundu uria ugwataina na Mwathani ri ucio matwika roho umwe nake. Haleluya! Oguo riria atigire ithe na agetiga nyina guku thi ri agwatana na andu aria mari ake aria magerekanitio na atumia na nio ithue. Oguo atiga agwatana na ithue ri twatwikire roho umwe, twatwikire roho umwe ki. Haleluya! Nigetha tuthengagirira he Ngai na undu wa roho ucio, tuthaithage Ngai na undu wa roho ucio. Kiugo kia Ngai kirauga ati nikio twaheirwo roho wa muri ikarage thiini witu nigetha etanage na cage. Kiugaga aba baba tondu ni twikite roho umwe, ni tutwikite roho umwe. Haleluya! Oguo uhoro ucio wa muciiri merirwo ati mundu murume ni agatiga ri hindi iria uhoro ucio kwario ukoragwo wi uhoro wa hitho, ukoragwo wi uhoro wa hitho wigie ki? Kristo na kanitha. Haleluya! Kiugo kia Ngai kiuga atia? Twi thiini wa Korinitho, twi thiini wa Aroma, tucoke thiini wa Aroma, Aroma yo 7. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati muthuri arikia gukua ri mutumia ni gutigithukanio, ati atigithukanagio na watho uria uramunyitite, uramuohithanitie na muthuriwe. Mwari wa ithe twikauga atia? Tondu ucio ri angitwika wa mundu murume ungi hindi ya muthuriwe muoyo, mutumia ucio no atuo mutharia. Tathikiriria, hindi ya muthuriwe ri muoyo, hindi iria Kristo aturaga muoyo, hindi iria Ngai aturaga, hindi iria Kristo aturaga muoyo ri, hindi iyo ri
tũngĩatuĩkire a mũndũ ũngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo Ngai atũraga muoyo rĩ, hĩndĩ ĩyo gũtaneanĩtwo mũriũ rĩ, hĩndĩ ĩyo Ngai atarutĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo tũngĩeneanire kana mũndũ wothe angĩeneanire atuĩke wa mũndũ mũrũme ũngĩ rĩ, ũguo nĩ ta kuga atĩa eneane ũhoro-inĩ ũngĩ rĩ, mũndũ ũcio rĩ angĩetirwo mũtharia. No etwo mũtharia nĩ mũtumia. Mũtumia no nĩ ithuĩ, na andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ. Mũthuri nĩ Ngai tondũ nĩwe mũtũthuri, na andũ arĩa othe mathuragwo nĩ Ngai gũkũ thĩ, arĩa manathurwo, arĩa mathuragwo na arĩa magathurwo rĩ, acio megũtũra magerekanĩtio na atumia. Arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩgetha matuĩke ake kĩũmbe. Haleluya. Kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atarutĩte rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atarutĩte mũriũ, hĩndĩ ĩyo atarutĩte mũriũ, hĩndĩ ĩyo gũtakuĩte mũndũ rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe angĩatuĩkire nĩ eyeheria harĩ watho rĩ, mũndũ ũcio angĩatuĩkire nĩ eyeheria harĩ watho rĩ, gwatuĩkaga eamũrania na mũthuriwe, na mũthuriwe nĩ Ngai. Ũguo mũndũ ũcio rĩ etagwo gĩtharia. Atuagwo gĩtharia nĩkĩ? Nĩ tondũ wa watho ũrĩa mũnyitĩte. Tondũ watho ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndabatiĩ gũkorwo wa mũndũ mũrũme ũngĩ, ndabatiĩ kũhikio nĩ mũndũ mũrũme ũngĩ angĩkorwo mũthuriwe e muoyo. Angĩkorwo mũthuriwe arĩ oho, mũthuriwe ndakuĩte, mũndũ ũcio ndabatiĩ gũtuĩka mũndũ mũrũme ũngĩ. So hĩndĩ ĩrĩa gũtarutĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa gũtakuĩte, Kristo atakuĩte rĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩatuĩkire twarĩ ciana cia watho. Hĩndĩ ĩrĩa Kristo atakuĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo twarĩ ciana cia watho, na tũngĩatuĩkire nĩ tweneana ũhoro-inĩ ũngĩ rĩ, kumanagia na hau tũngĩetirwo atumia itharia. Ũguo nĩ mũtumia ũrĩa mũtharania. No hĩndĩ ĩrĩa Kristo okire agĩkua rĩ, kumanagia na hau rĩ, nĩguo watho watũrekirie, watho ũrĩa watuohithanĩtie na Ngai ũgĩtũrekia. Watũrekia rĩ, watũrekia nĩkĩ? Nĩ tondũ mũthuri nĩ akua. Mũthuri akua, mũtumia ũhoragwo watho-inĩ. No hĩndĩ ĩyo rĩ atakuĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo twatũraga twĩ ciana cia watho. Hĩndĩ ĩyo twatũraga twĩ ciana cia watho. Ona andũ arĩa marĩ kuo matũraga me ciana cia watho. Ũguo ũngĩeneanire ũhoro-inĩ ũngĩ rĩ, wetagwo gĩtharia, na kĩrĩa wakoragwo rĩ nĩ ituĩro rĩa gũkoraga rĩa ũtharia, nĩ ituĩro rĩa gũkoraga rĩa kwĩneana ũhoro-inĩ ũngĩ o rĩrĩa wĩna mũthuri. Haleluya. Ũguo nĩguo gwatariĩ. Na tondũ wa gũkorwo Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ mũndũ ũngĩeheririe. Ũguo nĩgetha Ngai atuĩke nĩ atuohora, tondũ o ũcio mwene watho rĩ nĩwe wonire atĩrĩrĩ, watho ũcio rĩ, tondũ ũrĩa wagĩte hinya no kaga bata rĩ, tondũ ũhoro-inĩ wa kwamũrania mũndũ na wĩhia, watho ndwahotire, watho ndwarĩ na hinya, naguo kĩaga bata, tondũ ũrĩa waremirwo kũnina wĩhia mĩĩrĩ-inĩ ya andũ. Ngai ũcio mwene guo rĩ akĩona nĩ egũtũruta ndeto-inĩ icio nĩgetha atũtware ũndũ-inĩ ũngĩ, nĩgetha tũthamakagĩrwo nĩ wega wa Ngai. Atũrutire ndeto-inĩ, watho-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Kana atuohorire watho-inĩ na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya gũkua, nĩ tondũ no nginya angĩakuire arĩwe mũthuri witũ, nĩgetha atumia matuĩke nĩ mohorwo na nĩ marekio na matigithũkanio na watho ũrĩa ũramohete. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ mũthuriwe angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, hĩndĩ ĩyo arĩikaraga ta ohoretwo harĩ watho ũcio. Ona angĩhikio nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, mũtumia ũcio ndangĩtuĩka mũtharia. Ũguo no mũthuriwe angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, na tũraria rĩu ũhoro ũyũ tũraria rĩ, already Kristo nĩ akuire. Ũguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga we ũhoro rĩ agĩtuĩka mũndũ, tũkĩmuona na riri ta wa mwana wa mũmwe agĩkua. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgĩtigithũkanio na watho. So kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩa? No rĩrĩ mũthuriwe angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, ona mũtumia ũcio angĩtuĩka wa mũndũ mũrũme ũngĩ ndangĩhota gũtuo mũtharia. Ũguo Kristo akua rĩ twatigithũkanirio na watho, nĩgetha gũtuĩke rĩu rĩ
ona tũngĩneana ũhoro-inĩ ũngĩ rĩu gũtuĩke atĩ rĩu tũtirĩ ciana cia watho rĩu nĩ tuohorwo rĩu ona tũngĩneana ũhoro-inĩ ũngĩ rĩ kumanagia na hau tũtingĩtuo itharia tũtingĩhota gũtuĩrwo nĩ watho nĩkĩ tondũ ndũngĩhota gũtuĩrwo na kĩndũ wohoretwo harĩ kĩo ndũngĩhota gũtuĩrwo na kĩndũ ũtigithũkanĩtio nakĩo na ithuĩ rĩ nĩ twatigithũkanirio na watho nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Mwathani. So gĩkuũ kĩa Mwathani rĩ yes andũ nĩ moĩ nĩ kĩa wĩhia andũ nĩ gĩa kuohora andũ wĩhia-inĩ no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ purpose ya Kristo gũkua rĩ ũndũ ũngĩ thengia ũguo ũĩ rĩ purpose yake gũkua nĩgetha tuohorwo watho-inĩ nĩgetha tũtigithũkanio na watho ũrĩa watũnyitĩte nĩgetha tũtuĩke a mũndũ ũngĩ nĩgetha tũtuĩke a mũndũ ũngĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kwarũmĩrĩirwo mũtara nĩgetha tũtua mũndũ ũngĩ rĩ kwarũmĩrĩirwo mũtaratara nĩ ũrĩkũ Kristo aciarirwo arĩ wa gwathagwo nĩ watho no nginya angĩagereire watho-inĩ ũrĩa watho ugĩte nĩkĩ nĩgetha ahote gũtuohora watho-inĩ ũcio ũguo werĩ aciarirwo arĩ wa gwathagwo nĩ watho agerera watho-inĩ ũcio rĩ nĩgetha atũtigithũkanie ithuĩ na watho nĩkĩ tondũ ti wendi wa Ngai ũrĩa ũtwaraga muoyo tũthamakagĩrwo nĩ watho ndeto icio ciarehirwo nĩ mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Adamu nĩwe weneanire ũhoro-inĩ wa gũthamakagĩrwo nĩ watho hĩndĩ ĩrĩa aheirwo matua ma gũthura. So kiugo kĩa Ngai kiuga atĩa kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ mũthuri we angĩkorwo nĩ akuĩte rĩ hĩndĩ ĩyo arĩikaraga ta ohoretwo nĩ watho ũcio no na angĩtuĩka wa mũndũ ũngĩ rĩ mũndũ ũcio ndangĩhota gũtuo kana erwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩrwo atĩ nĩ gĩtharia. Haleluya. Ũguo ndĩrenda njuge atĩrĩrĩ ndĩrenda ndinie nĩgetha ndwarithie na mbere na ũhoro ũcio. Haleluya.